Atongoria aya aria mararagia mari mwena wa Elbagon hwaine waira maugite ni kiha kinene kuona gukinyiria riu gutire mundu ona umwe wikitio ngono, makiuga marenda makinya manarua ma kiwatho batacukirio aria matabanirie ngero iyo. Thiku ni thiagu na nginya umuthi ni turona ni maragithi makiugaga ni mareka investigation na kunyita andu ingi uguo na kwandika statement, no ni by now ni turegagirira ati ni he ko manyitete andu mekia kiogo. Ithue turenda tuone aria mararutire wira ucio ni manyitwo na ni makinywo mbere ya igoti-ini niguo ngoro citu ihorere. Maugite uthuthuria ni ukoretwo wikururitie na njira nene kuona gukinyiria riu gutire mundu wikitio ngono, makiuga matigukira nginyagia kihoto kia Otieno kionekane. Na ningwenda kuhimiza munene witu wa homicide endere gwika justice yo tumione tondu nikio turarie na marurugano munene muno tondu gwathi uguo tutire na bururi na tutire na constituency na andu aitu megoikara na insecurity nene muno. Tiri hindi giku kia mundu kingiurira oro uguo na twetikira giki kiurire ona ucio ungi ekunyitwo na egukoi brother yakwa kana sister yaku neighbor yaku na tucoke tuge uguo tura hope ati oma andu amatigeterere tuthikanei niguo macoke mauge horo ucio no wathira. Turenda undu ucio nayo tondu andu ingi ni maugite ni andu ni bathi manyitwo. Andu amoro marenda justice kwerichi na tutireherera na thabari no tuguthie na twitayari na no tukirutira kana andu aria bado mutikirutira tutiguthie thabari ciothe no ngia tuhakikisha kwamba justice nioneka kwerichi na andu aria giothe maikaraga Elbagon. Riu moritie honge cia utwiria ikoro ikihika utwiria kuna aikari ni mambitie kugia na githethuko, oho makiuria aikari guthie na mbere na kuiga thayo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Elbagon, Moro kaunti-ini ya Nakuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.